Munini wa President William Ruto arĩ bũrũri-inĩ wa Congo nĩ agathĩrĩria itemi rĩrĩa mabũrũri gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika mathiĩte na mbere kũnyita gũthaitĩra ona kũgirĩrĩria ũhotekeku wa ng'aragu. Ruto agathĩrĩria ikinya rĩrĩ rĩrĩa aracerire mũgũnda-inĩ wa Kila bũrũri-inĩ wa Congo. Ruto ũrĩa ũranyitwo ũgeni nĩ President Denis Sassou akiuga ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa ũtonga wa Afrika gũkũ agĩtarĩria ikinya rĩrĩa Kenya ĩiyũkĩtie harĩ itugĩ inya cia ũthii wa na mbere kuona gĩcunjĩ kĩa 50% kĩa GDP kiumaga ũrĩmi-inĩ. Na nĩ kumana na ũguo Ruto akoria bũrũri wa Congo ũhĩmbĩrie ũrĩmi kuona no gĩcunjĩ kĩa 10 tu harĩ igana magunĩkaga nakĩo. Bũrũri wa Kenya nĩ wonanĩtie ũkindĩrĩku harĩ ũrĩmi na ũgakorwo ũrĩ kĩonereria kũrĩ mabũrũri ma Afrika gũkĩririkanwo President Kenyatta nĩ erĩga South Africa kũmatia thiriti ĩno. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u.